Kuma thirikari yongerere thogora wa maguta rĩrĩ mathogora thĩinĩ wa thoko ya kĩmabũrũri ĩrĩ thĩ, Akenya makoretwo makĩonania marakara mao kumana na ikinya rĩrĩ, makĩria rĩrĩa thirikari ĩreranĩra kũnyihĩria Akenya thogora wa mũtũrĩre ĩndĩgeka mũgarũ. Hamjambo lakini Atongoria a mũng'ethanĩro nao matikoretwo makĩhũmũkithia thirikari, makĩendetegere matũ makaya ma mũingĩ. We demand the suspension of the road maintenance levy that was increased from 18 shillings to 25 shillings per every litre of fuel. The proposals I have given, I'm not even requesting the government to do anything. Kenyans are just saying, take back the levies and taxes where you got them. That's what the people of Kenya are saying. Ica ikuhĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũtonga wa bũrũri woma nĩ erĩga gũtemania mendekithia matatũ kũrĩ thirikari na gũthing'ĩrĩria thirikari ĩrĩ na ũhoti wa kũnyihĩria Akenya thogora wa maguta na ũguo kũnyihia thogora wa mũtũrĩre. Mendekithia maya arĩ kũnyihia igooti rĩa VAT na gĩcunjĩ kĩa 5%, kũnyihia igooti rĩa waki wa barabara na ciringi 7, hamwe na kũrũma kĩgĩna kĩa birioni 5 kuma thaĩrĩra ya makĩria ya ciringi birioni 20 iria cigagwo keheri-inĩ nĩ thirikari. Reducing VAT by an extra 5%, that gives an extra reprieve of around 8 shillings. Reducing fuel levy by around 7 shillings. And also offering an additional subsidy of 5 billion shillings from Fuel Stabilization Fund. That also means around 12 shillings per litre. Wholesomely, we can be able to reduce the prices of fuel today by 27 shillings. Mũthing'ĩrĩri ũyũ kuma kũrĩ Kenya na atongoria a mũng'ethanĩro wonekete gũcũngĩrĩria minista wa kĩgĩna John Mbadi kũhiũka mbunge-inĩ ya kĩbũrũri na rĩendekithia rĩa watho rĩa kũnyihia igoti rĩrĩa rĩrĩhagio maguta na kwerekerio marĩhi-inĩ ma waki wa barabara o mwaka. Akorwo ambunge nĩ mekũiguanĩra na rĩendekithia rĩa minista John Mbadi, thirikari ĩkũnyihia igoti rĩrĩa rĩerekagĩrio kĩgĩna-inĩ kĩa marĩhi ma waki wa barabara o mwaka kuma ciringi 3 harĩ o rita nginya ciringi 150 harĩ o rita ya maguta. Ũũ nĩ kuuga harĩ o rita ya maguta ma betũrũ Akenya maya kũhonokia makĩria ya ciringi 158. Gĩkĩ arĩ kĩonereria atĩ thirikari ĩngĩenda no ikũrũkie thogora wa maguta ona makĩria mũno kũhetũkĩra kũnyihia igoti na kũheana thaĩrĩra ĩrĩa yendekithĩtio. That the government takes the taxation and levies to the level they got them. If they only do that, there is reprieve in the pump as the starting point. Then after doing that, in the medium term, we should now be looking at how to tax exempt the fuel products. We at least take our VAT to 0 in the intermediate period. Because the issue we are dealing with is not long term. Kuma President William Ruto oerere utongoria wa bũrũri igoti rĩa maguta rĩkoretwo rĩkĩongerereka. Thirikari yake yongereire igoti rĩa VAT harĩ maguta nginya gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ 100 na kuongerera ciringi 7 harĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩerekagĩrio waki-inĩ wa barabara. Ihinda-inĩ rĩrĩ thirikari ĩrongania ciringi 25 harĩ o rita ya maguta ĩrĩa ĩranyuo bũrũri-inĩ. And even when we compare the regional prices, and especially Kenya being a home of a port, and Kenya having mechanisms like Fuel Stabilization Fund, which is funded by Kenyans, it is not explainable logically how any of our neighbors should be selling fuel cheaper than Kenya. That is a paradox by itself. Maitho ma Kenya rĩu megũkorwo mbunge-inĩ kuona kana ambunge nĩ mekũnyita mbaru rĩendekithia rĩa Minister John Mbadi na kũria igoti rĩa maguta rĩnyihio ona makĩria. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Mainam.